Inyuothe no nitukwenda, nilikuwa naomba tu kwa muda wa dakika tu moja kidogo Cecilia kuja aseme tu jambo moja. Uka Cecilia, tondu nijui kuna yale mambo umesema, nimesikia governor amefanya kazi nzuri hapa kaunti ya Kiambu. Kwa hivyo nafikiria atasema tu jambo moja, tukimaliza nipatie mheshimiwa wa hii area. Na nimeona tuko na waziri wa barabara, tuko na chief wa barabara, nimemuona hapo, ako hapo karibu sana, na all the MCAs karibuni sana. Kwa hivyo sasa wacha nimpatie, lakini si ni vizuri tukaribishe governor. Oya guoko, naomba chukua mikono juu. Uko ready? Oya tu, niwache wega. Ikirogwo maua, weka maua, umeweka. Ikirogwo Kiambu, Kiambu ithe tutire hamwe ithuothe na governor. Uko guo, cokia thutha ira governor tuko nyuma yako. Fanya hivi, niguo. Riu turamwira atiriri, no wa machangi, no wa machangi tano tena. No ri ugwika wega uria uri ndugakiringe mundu ngundi ndikaingire kanua. Ni wega uguo? Ni wega uguo? Tuge 1 2 3. Asa uge na hinya Ngai muge atiriri, no wa machangi, no wa machangi tano tena. Ni wega uguo? 1 2 3. Tano tena. Ukawe we ukira. We ukira no waiga wega hakuhi uringe ucio ngi ngundi thie haria. Thie haria he gavana ngikune kanyamu karia aragikune thie ni waiga wega we. Ikai we nawe. Ĩ ni uri eka wega Ngai. Ma eka wega. Hakuhi mutumia uyu ore na mutumia uyu ni arona ni ima mugunda niguo. Uyu ni mundu wa bata uyu. Ĩ ni uri eka wega. Hakuhi ndiramwira eke uguo riu maguru nimo marathi iguru. Ukai ni muru uyu ni endete wa matangi uyu Ngai uka maitu. Uturaga orotaga ukoiga riria ngona gavana riu toro ni ndionaga wega riu toro cunga. Ĩni karibu sana, thank you muno. Kiugo kimwe. Habari zenu. Kaituga. Hello hello. Wamatagia boss mile. Gakena gakinya ki fashion so he neke Wamatagi ena museke Kiambu wira no tu. Twathie cukuru ciana natharĩ irarĩa matumbĩ ikanyua iria ena igacuha ciana ikanora no tu. Gakena gakinya ki fashion so ni undu wa kana gaka gaitu ika macingo matha. Gakena fertilizer bebe no tu tusui matube thikũ ici atumia no kũrogota kũrugĩra athuri ao wĩra no tu. Gakena gakinya ki fashion show ĩnacio ciana gũthoma he basarĩ no tu. Mabarabara namo ngari nĩ kakara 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 igĩthondeka mabara wĩra no tu. Gakena ĩnayo poli ĩnayo thoko ndokire 1998 gũkũ ndirĩ ndona thoko wĩra no tu. Bwana Museke kinyira twi thutha waku nawe gavana gaitũ ka macingo matha tano tena. Karibuni sana. Zitumpigie makofi mazuri. Thie haria ugeithie gavana, thie hau, thie haria ndui ni wakiuga uhoro mwega. Hey, karibu sana. Wapi makofi ya gavana wetu? Asante sana. Basi naona tunaendelea vizuri Juja, na kama vile tumesema Juja kazi imeendelea vizuri na nitukwenda gukena muno ni tondu wa gavana wira mwega araruta. Taka nipatie mheshimiwa Majority leader, majority leader taka nimpatie nafasi nigetha tondu guku ni gwake. Wapi makofi ya mheshimiwa wetu majority leader? Karibu sana, karibu sana, karibu. Haya, tupigie MC wetu makofi mazuri. Gavana witũ na heshimiwa wale wengine tumekuja na wao, aikari a Juja Farm na Karimoni othe, mwathani agocwo, ngeithiai wega, mwathani agocwo. Nĩ mũkenete nĩ gũcererwo nĩ gavana witũ? Njamba ĩno ya wĩra ĩno twĩra nĩ ya single mother. Nĩ mũkenete gĩa serious, gĩa serious ũyũ wa tũcui tũrĩa tũtũmaga andũ amwe marare matarĩ toro na tũkũrũe na mbembe na bataraitha. Mũtikĩmũkaribishe wega na makofi mega. Karibu sana Your Excellency. Ũmũthĩ niĩ tondũ ndĩ mũciĩ ndikwaria mũno, ithe mũtiũĩ rĩmwe nĩ njaragia, no ũmũthĩ mwĩtĩkĩre ndikarie mũno tondũ wa mathaa. Hena andũ marĩthiĩ kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Mũkũyũ-inĩ. Gavana, wodi yetu ya Karimoni hatujafika pale mwisho pahali kunaitwa Mukuyuni. Watu wa Mukuyuni mnataka gavana akuja Mukuyuni? Watu wa Athi mnataka tukuje Athi? Gavana, pahali hii barabara inaenda, barabara yetu na wewe, kwa sababu leo ni vile mashini za contractor zimekuwa na hitilafu. Tulikuwa tunakuja na gavana tuhakikishe tumeanza kumwaga rami leo kuanzia pale Juja Farm Shopping Center ikielekea upande wa Athi. Lakini hiyo kazi itaendelea before the end of this week. Na governor, we want to appreciate you. Kwa sababu hii barabara isipokuwa ni wewe, ukiwa chairman wa mabarabara kwa Council of Governors, kwa sababu governor wa Matangi tulipomchagua na yeye alienda akachaguliwa akakuwa ni chairman pale kwa Council of Governors, akapewa chairman wa mambo za barabara. Kwa hivyo wakati huwa mnasikia nikiwa na ushujaa nikiwaambia barabara ya Juja Farm inajengwa, ni kwa sababu najuanga mwenye amekalia steering ni nani. Tumpigie makofi tafadhali. Governor, hii barabara yetu ilifanya siasa kwa miaka nyingi, na bado kuna watu wanataka kuendelea na siasa wakitumia hii barabara. But we want to bring that to a close, ya kwamba hii barabara yetu kama vile tumekubaliana na we na contractor na kera, hii barabara yetu pahali ya kwanza kabla ifike, ikifika pale kwa Murage haitachukua kona kuelekea kwa mto ya Ndarugo kwanza. Lazima kwanza hau nĩ ega andũ a Athi. Bara ĩno itũ tũraugire kwamba kũhutia Athi, na akinya Athi mamenye kwĩna public, kwĩna kũndũ gwa public, twĩna thibitarĩ, twĩna primary na twĩna secondary. Ĩyo rami no mũhaka yambe ĩhutie the three institution. Nĩ ega hau kana nĩ horu andũ aitũ? Kwa hivyo gavana, asanti. Ijapokuwa hatujaweza kuanzia hii barabara yetu saa hizi leo kumwaga rami kama vile tulikuwa tumekafikiria, watu wa Juja Farm jueni ya kwamba barabara yetu before December of this year itakuwa imefika Athi Shopping Center. Sawa sawa ndugu yangu. Itheko tugokoria itora. Governor, ni muona tuoka twamba kuingira guku thoko ĩno itũ. Na nĩ wega tondũ wa ũira wa kanua kandũ a Juja Farm. Kuma hĩndĩ ĩrĩa thĩ yombirwo, tũtirĩ twakorwo na handũ hetagwo thoko, tũratũra twendagĩria mĩhĩrĩto ya barabara, kũndũ kwa aibu, kũndũ kwĩna mĩtino. But now ikifikia next month hii soko yetu itakuwa tayari ya watu wa soko kuingia. Tupigie gavana makofi. Na gavana, nikisema mambo ya soko, nimeona chairman wa soko wako pale, na nakubaliana na mimi kwa sababu wale watu kuja hapa chairman, wale watu ambao tayari wamejiandikisha kwa mambo ya soko hii, tupigie huyu chairman makofi. Tumekuwa na mikutano na chairman na watu wake, na wale watu ambao wamejiandikisha kwa mambo ya soko, enda usalimie governor. Wale watu ambao wamejiandikisha na wale watu ambao tunataka wakue kwa hii soko ni wengi kuliko capacity ya soko ambayo tayari tuko nayo. Kwa hivyo governor, tunakuomba hii soko yetu, kwa sababu uwanja bado ni mkubwa, hii soko yetu after kuanzia wale wenye wataingia hapa, hii soko i-extend upande ule ili tuweze kuaccommodate watu wengine zaidi. Nĩ ega andũ aitũ, nĩ mũkwenda twakĩrwo thoko nene, na tondũ Ngai nĩ atũrathimire na kĩwanja kĩnene. Tũrahoya gavana tũtikambe gũthiĩ na igũrũ kũu tũgatigĩria ciana citũ. Twambe twake thiĩte ũguo getha mũndũ wothe akorwo ena mweke wa kũiganĩra, wa kũiganana, atĩ mũndũ wothe gũtirĩ mũndũ ũrauga niĩ ndĩ igũrũ ndirĩ na customer. Nĩ wega ũguo andũ aitũ? Nĩ mũkwenda twĩkĩrwo ũguo nĩ gavana? Nĩ mũkwenda twĩkĩrwo ũguo nĩ gavana? Mũtikĩoe moko igũrũ nĩgetha gavana one ũguo nĩguo tũretĩkĩrania. Arĩa materĩgĩte gũthiĩ bande ĩno ya Polytechnic, nĩ ndĩrenda muoe thabarĩ haha ũguo twarĩkia mũikũrũke Polytechnic. Kĩũrĩa kũratũrĩte gwĩ kũndũ gũtiganĩrie Polytechnic. No thaa ici wathiĩ kĩwanja kĩu gĩothe kĩa ĩka 6 nĩ tũrakĩirigire gĩothe wega, na tũracoka tũraka harĩa ndĩũraga ndĩmwĩraga tũkonaga tarĩ rũgano. Ndĩũraga ndĩmwĩraga nĩ tũgwaka kĩganda gĩa gwaka cabros, na rĩu kĩganda gitũ nĩ kĩrĩku gĩa gwaka cabros, na wiki ĩno gũtanakinya mũico wa wiki macini itũ ya gũthondeka cabros nĩ ĩroka gũkũ. Mũtingĩhũrĩra gavana makobi. Macini ĩyo yoka gũkũ, mbeũ njĩthĩ ĩrĩa yothe tũraga harĩa kahiga-inĩ tũrĩkoragwo tũkĩmandĩka oro mũthenya, anake makĩria ya 50 oro mũthenya magathondekaga cabros harĩa. Rĩu ndeto njega andũ aitũ, na atumia arĩa mena hinya, tondũ nĩ atumia a gũkũ mena hinya, rĩu nĩ tũkũmandĩka kũrĩa wĩra wa gũthondekaga cabros o mũthenya. Na cabros icio twacithondeka ti cia kwendia andũ aitũ. Cabros icio citũ nĩcio tũgũthondeka barabara citũ cia gũkũ na shopping center itũ ya Juja Farm ĩganakorwo rĩngĩ shopping center ya Gĩconoko ĩkoragwo ĩ taũni. Rĩu nĩ twamĩcenjia kuma shopping center. Ka tũtangĩhũrĩra gavana witũ makobi? Nĩ wega ũguo andũ aitũ? Barabara ĩno ya haha ũguo ĩno ya kuma kanitha-inĩ wa Redeemed gũikũrũka ũguo thibitarĩ Polytechnic gũcoka gũthiĩ ũguo yabe twambe tũmĩhũre kamburo yothe tũcokie riri wa Juja Farm. Nĩ wega ũguo andũ aitũ? Tũcoke kacũre shopping center yothe, tũbarabara tũrĩa tuothe tũthiĩte kũrĩa twĩkagĩra mĩcemanio tuothe twĩkĩre cabros. Nĩ hega kana nĩ handũ ha wana? Haha tũrĩ ũmũthĩ nĩho twahaikara rĩa mũico kĩwanja kĩa mũcemanio. Haha tũrĩ nĩho tũraka bus park. Atĩ kĩ? Icigĩrĩrie na thoko ĩno itũ. Atĩ mũndũ ũrĩa athiĩ agĩtua kũrehe indo ciake arĩrehagwo nginya haha agacitonyia gũkũ thoko-inĩ. Nĩ tũranyitanĩra andũ aitũ? Haha rĩu ũrĩa hagũkorwo hathondeketwo kĩndũ maridadi, na nĩ mũĩ twĩna gavana wa Matangi tũtirĩ wana. Twatua gũthondeka nonga twakaga indo cia wana. Twatua gũthondeka twakaga indo cia standard, na tondũ andũ a Karimoni nĩ tũmũhete gĩtĩo, tũgwaka bus park ya gĩtĩo ĩrĩa gũtũma tũtũre atĩ itũra ritũ nĩ twarĩcenjeria rĩtwa. Tũcoke twĩkĩre matawa haha atĩ gũtirĩ thaa ũtangiumĩra ngari haha kana ũhaucĩre ngari haha o hĩndĩ ciothe. Nĩ tũrathondeka matũra maitũ. Gavana nĩ wega mũno tondũ ECD centers nĩ kũrĩkia tũrarĩkia gũthondeka ciothe. Twakĩte ya Mũkũyũ-inĩ ndĩthiai gũtara, tũgaka ya Athi, nĩ twakĩte ya gũkũ kũndũ gũgwĩtwo Mwĩreri, nĩ twakĩte cia Sarama igĩrĩ, nĩ twakĩte Kenyatta Road, na nĩ twakĩte gũgwĩtwo Thĩrĩrĩka. Icio nĩ 7. Rĩu iria tũtigĩtie tũtigĩtie 4 peke yake. Na tũraka kũndũ gũgwĩtwo Juja House. Juja House nĩ tũraka ECD center kũrĩa Zone J. Na nĩ tũraka kũndũ gũgwĩtwo kũrĩa kwa Mũrage. Na nĩ tũraka gũkũ Juja Farm Shop gũkũ primary. Na nĩ tũraka kũndũ gũgwĩtwo gwa Kĩguĩ. Na tũcoke tuongerere ĩngĩ Kenyatta Road. Icio nĩ cigana? Ũcio wĩra wothe gũtirĩ wĩra ũtaheanĩtwo gwĩ contractor. Hũrĩrai gavana witũ makobi. Gavana, tunakushukuru kwa sababu kwa watoto wetu ambao tuko na wao kwa shule zetu zote za Kiambu. Na this I want to say, to talk about it like the majority leader of this great county of ours. Kwa zile shule zote ambazo tuko nazo, hakuna mwanafunzi wa shule yetu ya chekechea akienda shule ya asubuhi hapati uji, bakuli ya uji, na ni yule uji special ya watoto. Saa 4 ikifika, kila mtoto anapewa yai ya boil. Na kila Thursday, kila siku ya Thursday, watoto wetu wote wa nursery school zetu, na tuko na watoto zaidi ya 50,000 saizi kwa shule zetu, kila mtoto anapata packet ya maziwa. Pigieni gavana makofi. Tumeongea kuhusu, bado hatujaongea kuhusu hospitali yetu ya Juja Farm. Hospitali yetu ya Juja Farm kuna kandarasi mwenye gavana analeta. Tunajengewa hospitali mzuri maridadi ya level 3 ambayo itakuwa na vitanda za kulala zaidi ya vitanda 50 hapa kwetu Juja Farm. Na hiyo gavana, tumekubaliana ya kwamba contractor atakuja by next month kuanzisha hiyo kazi yetu. Nĩ wega andũ aitũ? Hau nĩ wega andũ aitũ? Hau nĩ tiki? Na gavana, nĩ wega tondũ ithuĩ ta andũ a Juja nĩ watũheire gĩtĩo kĩnene mũno. Sayali tuko na hospitali ya level 4 hospital ambayo iko tayari pale Gachororo, ambayo itakuwa na vitanda zaidi ya 180, 180, na theatre mbili na pahali pazuri ya mambo za lab. Sasa watu wa Juja hatutaenda tena Thika, hatutaenda tena Gatondo, hatutaenda Ruiru. Saa hizi watu wa Juja ni watu special ambao wako na hospitali yao ambayo ni level 4. Pigieni gavana Wamatangi makofi. Nikiongea kama majority leader wa Kiambu, shule, hospitali kama ile ambayo tuko nayo Juja, zile ambazo tuko nazo kwa Kiambu mzima ambazo tumeanzisha kwa kipindi hii ya miaka 3, tumejenga shule au hospitali 6 za level 4 kama ile ya Gachororo. Tumejenga level 3 26 ambazo ziko na capacity kama ile ambayo tunajenga hapa kwetu. Nimukenete nĩ wĩra wa Matangi hihi? Nimukenetio nĩ wĩra wa Matangi? Ĩ ndĩra mwaigua haro yake ũkĩrĩtio nĩ andũ arĩa matendete wega, andũ arĩa matetwendagĩra wega, nĩ mũmũhoyagĩra hihi? Ta rekei ndĩmũrie kĩũria kĩmwe nĩgetha mwanjie ũrĩa mũkũnjokeria nĩguo niĩ ngũthiĩ na mbere. Nĩ mũkenaga niĩ ta majority leader mwana wanyu hĩndĩ ĩrĩa ngũrũgama na Wamatangi? Hĩndĩ ĩrĩa kũrumwo nĩ mũkenaga? Hĩndĩ ĩrĩa nguga ndakũrumwo rĩngĩ? Ta rĩu araigĩrĩirwo atĩ kwĩna ciana 100 rĩa ngarĩa 36 cikuĩte thibitarĩ-inĩ. No rĩu nĩ ndĩrenda gũcokeria andũ a Kiambu ngatho, tondũ andũ a Kiambu ti andũ aritũ ona hanini. Nĩ mũronire news-inĩ MPs, tondũ nĩo thĩna witũ, our members of parliament, the characters that we have in the member, in the parliament, wale wa kutoka Kiambu ndio shida yetu watu wa Kiambu, kwa sababu wao they have an agenda ambayo ni agenda ya kuleta ile maendeleo yote ambayo tunafanya kama county, serikali ya county wanataka kuilete chini. Kwa hivyo wakati wameenda juzi, wamedanganya kwa kila pahali kuna watoto 136 wamekufa. Lile jambo ambalo hawakuwa wanajua ni kwamba uongo inakuanga na expiry date.